Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Isara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro nĩkuo mũbango ũyũ wa gũtara na kũheana ũteithio kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi ũrarugũrĩirio, na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno arĩa marekinyĩte nĩ maragunĩkire na indo itiganĩte iria itanyĩtwo kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo, kwa mũhiano matawa marĩa mahũthagĩra hinya wa riũa nĩguo kũmateithĩrĩria gũthoma mathaa-inĩ ma ũtukũ. Pamoja na initiatives mingi ambazo tumeanzisha kama serikali ya kaunti, hii ni mojawapo ambayo tutaweza kushikana mkono na kuhakikisha kwamba tumeipa support yote inayohitajika. Very pleased to be involved with the launch of the Patinai Awesome project, in which we're empowering young girls through the donation of solar lamps and hygiene products, which in this COVID-19 affected world will help them. Munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado ni arutĩte ritana kũrĩ arutwo airĩtu a kaunti ĩyo, akĩmoria matigatiganĩrie mathomo amu nĩmo makamaguna mũtũrĩre-inĩ wa hau kabere, kũrĩa ongereire atĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩharĩrĩirie kũrĩha marĩhi ma mathomo marĩa maumĩte famĩlĩ itehotete. Naomba wasichana wetu waweze kuwa na ndoto pia ya kuweza kufaulu maishani. Wasikubali vijana ambao watawahadaa na pesa ndogo ndogo za kuweza kuchangia mambo ya mchanga, mambo ya pikipiki. Barothi wa bũrũri wa Australia augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrũnga mũtũrĩre wa arutwo matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, na nĩkĩo aikĩtie hoya kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega, akĩmoria matwarĩre arutwo aya indo ingĩ mateithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo. We are very pleased to be able to involve ourselves in these sorts of projects here in Kajiado County. We're hoping that this will set an example for other partners to be able to do similar work going forward. And this goes a long way, to assist and to, enhance education in this community. It will help the children. It will help even, the various homes where the solar lights will be taken. And so we came to support because it's a noble issue. Nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mona kahinda ga kũigana ga gũthoma, aciari nĩ moritio matikamaheage wĩra mũingĩ rĩrĩa mauma thukuru, nĩguo makona kahinda ga gũthoma na kũrĩkia wĩra wa thukuru, ũndũ ũrĩa ũkamaguna mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.